Ni tuhunguranie nawe Matuura-ini matiganite tukimenya uria bururi uragithie na mbere na gukigariura. Ni mweri mweru, ni tariki 1 mweri wa Dithemba, tugagicokeria nyene ngatho ni gukorwa tukinyanirie mweri uyu na ari mweri wa gugitiriha mwaka uyu, na gigikuyu ni mweri wa Gatumu. Ni ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, ni mwihoko wakwa ni ukirire thayo na wagitidia thayo kana muthenya waku ni muhoreru. Nyitanira nanie tukimenya uria bururi uragithie na mbere na kwigariura, na riu tugukorwo tugithie kaunti-ini ya Meru kuria mambura ma kibururi ma kunyabara makinya maria matacukitio hari kuhurana na murimu wa mukingo kwa ihinda riri marathie na mbere kiharo-ini gia Kinoru kaunti-ini ya Meru. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha ni waratongoria mambura maya mari hamwe na nyititemi matiganite. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Meru Nelson Mutuiri no urarumanirira na mambura maya, tunyitanire nake Nelson okorwo ni urakejigwa hi no korwo ugitucorera bica njega ya uria mambura maya maragitafanio kaunti-ini iyo ya Meru. Naam, nishakupata kwa njiro shwari kabisa nikiwa katika kaunti ya Meru, ambapo leo tunavyojua ni siku ya kuadhimisha ama kuhamasisha umma kuhusu gonjwa la ukimwi. Na tukijua sherehe kubwa iko kaunti ya Meru, ile sherehe ya kitaifa mwaka wa 2023 inafanyika katika kaunti ya Meru. Na kulingana na zile takwimu tumeweza kupata hapo siku ya jana ni kwamba maambukizi ya virusi vipya yameweza kupungua kwa 57%, na vifo ambavyo saizi na pia vifo vinavyotokana na hili janga la ukimwi vimepungua kwa 68%. Hii ni kumaanisha kwamba takribani watu milioni 1.3 kwa hivi sasa ndio wameweza tu kupata vile ale maambukizi mapya ya virusi kilinganishwa na miaka hapo awali. Mwaka wa 2022 ilikuwa ni milioni 1.6. Kwa hivyo tunaona kuna kupungua, na kupungua kwa idadi ya maambukizi imechangiwa sana ile ya mazishi inayotolewa katika jamii, na kuna vikundi vingi mbalimbali ambavyo zinaweza kushirikiana viweze kusaidia kupambana na kuelimisha watu kuhusu haya maambukizi. Ndio imekuwa chanzo kubwa za kuweza kusaidia visa hivi kupungua. Na nyuma yangu ninao kikundi kimoja, na pia tutaweza kuongea na wale waathiriwa wengine wa hivi virusi ikiwa leo ni siku yao, lakini kwa sasa tutaweza kuongea na kikundi kimoja ambacho kimekita mizizi yake katika hii kaunti ya Meru kuweza kuhamasisha umma dhidi ya kujikinga dhidi ya zile mimba za mapema, na vile vile dhidi ya kujikinga na haya maambukizi mapya. Na nyuma yangu tutaweza kukaribisha natumai ni mwelekezi wa kikundi kimoja cha kijamii aweze kutueleza ni yapi wanafanya kuweza kusaidia maambukizi kushuka katika hii kaunti ya Meru. Bwana Adha, karibu hapa. Tutambulishe kikundi chako kinaitwaje na nini mnafanya kaunti ya Meru kuhakikisha kwamba hivi virusi ama maambukizi mapya yanapungua katika kaunti ya Meru. So thank you very much. My name is Arthur Waweru. I am a communications officer for USAID Jamii Tekelezi program. Naam, wacha nimkata kidogo. Nimesikia ni Waweru. Hebu tuongeleshe na lugha ya ile ya nyumbani ya Kikuyu kabisa ya kukupata. Haya? Thank you. Marito jitagwo Arthur Waweru, na jumeta gikundi gitari gya githirikari gitagwo USAID Jamii Tekelezi program, kira gitongoragio ni organization itagwo Christian Health Association of Kenya. Na kira tureka ni maundu matatu. Wa mbere ni HIV prevention, na wa keri ni HIV care and treatment, na wa gatatu ni hena component tuitaga OVC kana orphans care for orphans and vulnerable children. No tukorwa na component ingi itagwo health system strengthening, kana uko tugiteithia mathibitari nigetha makorwo magikinya level ya ukorwo no maheane services gutari na ndire nyika. Ni ndina colleagues kwa kana aria turithanagia nao wira. Wa mbere etagwo Peter Onyancha, na ni expert wa prevention component, ni gutwira kiria fiu twikaga on the ground. Onyancha korwo no ukuhiririe. Haya, kabla tupatane na Onyancha aweze kutupea zile takwimu, tukijua kwamba huu mwaka himizo imekuwa ni kupunguza unyanyapaa hasa kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi. Karibu hapo tuweze kutuambia mkiwa kule nyanjani na katika vijijini mkitangamana na hao watu, unaona kama mira inachangia kwa njia moja au nyingine kueneza unyanyapaa hasa kaunti ya Meru? Asante sana. Jina langu naitwa Peter Onyancha. Kwa kusema ukweli, hili ni jambo ambalo ama limegusiwa pia na yule mkuu wa National Endemic Diseases Control
na mimi pia nafanya kazi katika shirika la CHAK ambalo kwa uzima ni Christian Health Association of Kenya. Unyanyapaa au stigma sana sana umekita mizizi katika jamii zetu. Kuna watu ambao bado hawajaelewa haswa ule ama vile virusi vya ukimwi, mtu huambukizwa kwa njia ipi, na ikiwa haujaelewa unaanza kufikiria kwamba labda naweza nikamsalimia mtu, na ikiwa nimemsalimia nitaambukizwa na virusi, ama labda ikiwa yeye alizaliwa na virusi sio mtu ambaye inafaa tuweze kutangamana pamoja naye. Na hilo ni jambo ambalo sana sana kwa wale ambao hawajapata elimu vizuri sana kuelewa kwamba kuna namna ambavyo hata mtu yeyote ambaye anaishi na virusi anaweza akaishi maisha mazuri, na pia akiwa anatumia madawa inavyotakikana atawahi kupata ile jambo tunaita U equals to U, yani kwamba undetectable equals to untransmittable. Hivyo kwamba mtu ambaye anaishi na virusi ameweza kuwa na virusi ambavyo vimereduce sana hadi haziwezi kuwa detected, na pia hawezi akaweza kuambukiza kwa watu wengine. Mambo kama haya kwa sababu watu hawajaelewa wanazidi kuzidisha unyanyapaa au stigma katika jamii. Kuna swali tu nimekuuliza na naona kwamba umelikwepa. Kuna mila tunazua za kijamii. Kwa mfano mwaka jana tuliweza kutembelea maeneo ya Matuura ambapo visa vilikuwa vingi. Kuna vile mila za ama tamaduni za Kimeru ama za kijamii ya Afrika zimesaidia kueneza unyanyapaa. Stigma na mila ni jambo ambalo hatujaona kweli kabisa vile mila inaingiana na stigma, lakini kuna mambo ambayo watu wanafanya, tabia zao ambazo ziko katika kimila zinazoongeza maambukizi ya HIV. Lakini ile ya stigma huwa ni kulingana na ujuzi wako, mambo ambayo umejulisha ukayaelewa. So lile ambao tungeongelea zaidi ni ile inayofanya watu kuambukiza wengine ambayo iko katika kimila. Moja yao ni mambo ya gender based violence. Kuna namna ambavyo kuna watu ambao wanafikiria kwa sababu mimi ni mwanaume, kwa mfano naweza nikamdhulumu mwanamke kwa sababu mimi ni mwanaume, na hiyo haiwezi ikawezekana sisi kuongea kwa namna inavyotakikana sababu najiona niko superior, na hiyo inakuwa ni baadhi ya zile traditions ambazo zinafanya watu wapate maambukizi. Lakini inapokuja kwa stigma sana sana ingiani ina mila. Naam, na tukijua imizo au mwaka imekuwa ni kupunguza unyanyapaa. Labda mtu angejiuliza kwamba nyinyi kama kikundi ambacho kinasaidia kuweza kupunguza maambukizi, hii sherehe imeletwa ya kitaifa imeletwa katika kaunti ya Meru. Unaona kweli unakisia ni nini hasa imechangia? Ni Meru idadi iko juu ama nani kati yenu anaweza kuhusu idadi katika kaunti ya Meru ya maambukizi mapya ya ukimwi? Asante sana. Pamoja nami tuko na Chief of Party wa program yetu ambayo inaitwa USAID Jamii Tekelezi Program, na huyo mambo yote ya idadi na namna ambavyo maambukizi yapo na uhakika kwamba anaweza akayaongelea kwa njia iliyo mwafaka zaidi. Naam, kwa kifupi tutupea takwimu, Meru inafanya kivipi katika maambukizi mapya? Asante sana. Vile naweza sema ni kwamba hapa Meru, kaunti ya Meru, ni kwamba katika ile hali ya kupambana na HIV, ile part yenye Meru iko na takrimu ziko juu sana ni maambukizi mapya ya HIV, ambayo sana sana tunaona pengine inachangiwa na ile takrimu ziko juu za wale wasichana ambao wanapata mimba wakiwa wachanga. Ukiangalia kwa kile ilikuwa Kenya Demographic Health Survey, Meru ni ambazo ni aina ya zile county katika Kenya zilionyesha kuwa takrimu za watoto ambao wanapata mimba mapema ziko juu sana, kiwango cha 24%, na hivyo ni kitu ambayo inaweza changia sana kuenea kwa HIV. Na sisi tukiwa kama kikundi cha USAID Jamii Tekelezi kwa CHAK, tunaungana na county government na community ya Meru kuweza kuweka mikakati ambayo inasaidia pale kwa community kupunguza ile maambukizi mapya, na tena kwa hospitali kuweka treatment kwa wale ambao wako na virusi za HIV. Kwa hivi sasa kule katika ile ukumbi wa mkutano tumeweza waziri wa afya ameweza kufika kule akiwa mwenyeji wa gavana Kawira Mwangaza, na kwa sasa ni hotuba zinaendelea, na nitarusha mitumbo kwa studio tuweze kuungana nao ili tuweze kuwaletea yale atakuwa yanajili kule, ambayo ama kama kuna idadi mpya, iwapo
waziri atapeana mwongozo mpya tukiendelea na hivi vita dhidi ya maambukizi mapya ya virusi. Kwa hivyo sina mengi kutoka kaunti ya Meru, kwa studio tuweze kuungana na wao kule ndani tuweze kupata ni yapi yanaendelea, tuwajuze watazamaji wetu hapo baadaye. Kwa studio. Haya, asante sana Nelson Mutweri ari kaunti-ini ya Meru kuria mabura ma muthi wa kung'ethanira na murimu wa mukingo guku bururi-ini maratabanĩrio kaunti-ini ya Meru na kuria bururi wa Kenya ukinyitanire na mabururi maria mangi thiini wa thi bara-ini no umuthi uyu ari ikereka ria 35 ma kuhurana na murimu kana mwambura-ini ma kuhurana na murimu wa mukingo guku bururi-ini. Tukiuma kaunti-ini ya Meru tuguthie kaunti-ini ya Kajiado na kigina kia Hustler Fund kiheanite ngombo ya shilingi bilioni 39.5 mwaka-ini umwe muhituku kuria a Kenya milioni 19 moete ngombo ici. Kurumiriro ahuri biashara kuma kaunti-ini ya Kajiado na muno thoko-ini ya Kitengela ni marakiruta mawoni mao megemainie na ngombo cia Hustler Fund. Tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Christine Musa uria urakiaraniria na ahuri biashara ya tukimenye hihi mawoni mao megemainie na ngombo ici marathi na mbere na njire hana atia kana hihi ni makigunikite na mubango uyu wa ngombo cia Hustler Fund. Christine Musa, okorwo ni urakijigwa hihi no korwo ugitumenyithia hihi mawoni ma ahuri biashara kuma thoko-ini ya Kitengela. Thegio muno Peris wa ng'ang'ana imwe kwa imwe nyitanire na aikari Kitengela njaranirie na umwe urutaga biashara ya plastic goko Gitengera. Tutaririe maritwa maku utwire gathabari gaku ka biashara Hustler Fund, hihi wamberiirie na biashara na ugikinya cigana nginya thaa ici na neonete kana ni uteithĩkĩtie gukinyania riu? Hamarĩtwa njĩtagwo Gitonga na ndirĩ mũndũ mũkenu ngiaria horo wa Hustler Fund tondu ops iria twari nacio mwena-ini wa thirikari gutwe Hustler Fund na mbeca ici twa expectaga ni megutuhe mbeca cigwota gutukiriria, no mbeca iria matwanjirie nacio manjirie na ciringi 500. Tani ndi mundu wa kwendia mari na ngirora kindu kiria kiendagio raithi muno uthiite kugura na wholesale ni kindu gia ciringi 2000. Kindu gia ciringi 2000 ugoka ugathiururukia ugahota kwendia ukona ciringi 400 na wahe mundu ciringi 500 mundu ucio ndumuteithĩtie. Ni uria ingihoya handu hau mongerere mbeca icio tondu nie ndanjire na ciringi 500 na ngiriha maita akuwe maita 20 na ndokire kuongererwo mweri wa keri mwaka uyu nio ndakinyeirio ciringi 1000 na 1000 no maratinia ndiragukinyira ngiri no kuria ngiri na mbeca. Oguo ikiuga thirikari ni wega yongerere mbeca icio. Bia icio urauga wambirie na ciringi 500 ugicoka ukiongererwo thutha wa kahinda ugikinyia ngiri. Hihi ngiri eno uria president aratariirie iria ati kwina savings iria mundu araheo nuthu ya savings, wewe na savings ya bia cigana gukinyeria riu? Oro wa savings tondu ni twageretie tondu ona wendi witu munene muno ni gusave gwa thirikari no twageragia gusave cikirema tukeraga tweterere ni mekuhingura mwena wa savings no ni thaa ici ndingimenya no ndorire mbeca iria ndina cio gwa savings no mbeca icio gwa access ni hinya muno ona tutiwitire access ro mwena uriku koguo ndingihota kuga ati mundu ni arona savings ciake thaa ici. Gukinyeria riu no uge ni uteithikite na Hustler Fund yo na hihi option eno eho ya ikundi ndorona kana muginyitana muthondeke gikundi ni mukuona bia nyingaingi muhote kuruta biashara? Hau ha mwena wa guteithika ndingiuga ni ndeithikite tondu uria ops iria ndari nacio mwihoko uria ndari naguo na thirikari kuhe mbeca wari iguru muno tondu ni twagiikaga muno one kaba riu mundu agathie wakoba ciringi iria wakobaga 10,000 na guku ukaria na interest ya 30% na ni mbeca urahota kugura murigo nacio ciringi 500. Tani mundu wa mari ndingihota kwendia ndingihota kugura kindu na twathie hau mwena wa ikundi ri miaka ni ejikarite biashara-ini twananyita na andu aingi na agikundi giki urero munyitane andu 10 andu aria wa trust thaa ici na biashara uria cihana thaa ici
niĩ ndingĩhota kũnyitanĩra na mũndũ tondũ no ũgũcoka ũmũrĩhĩre mbeca icio. He mũndũ ũkũremwo ũmũrĩhĩre mbeca icio, no gakũmũrĩhĩra ona savings ciaku no cikũrĩrwo hau. Arĩa tuonete maũndũ-inĩ macio mangĩ ma ikundi icio tũkoretwo tũkĩnyitanĩra, niĩ mwena wa ikundi nĩ mwega, no thirikari yenyewe yambe ĩrore andũ arĩa maranyitana mahana atĩa, na nĩ ĩra cost mũno andũ kũnyitana tondũ ĩrabidi mũkorwo na nginya certificate, na certificate ĩno rĩ nĩ inyuĩ mũkũruta mbeca mũikare thĩ ta andũ mũnyitane mũthiĩ kwa kĩrĩa mũregister gĩkundi kĩanyu muone certificate nĩguo mũhote gũtwara na mbere. Ĩgũtĩki process ya mĩeri ta 6 mũgĩkona mbeca ici, koguo nona mũndũ ũrĩa ũrenda gũteithĩka ndegũteithĩka. We ũngĩona kanya thaa ici ya kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri ũngĩmwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ Hustler Fund? Hustler Fund rĩarĩ ithabu rĩega rĩa president, no kũringana ũrĩa rĩokire rĩtiokire mwena-inĩ wa gũteithia hustler tondũ mbeca iria twaheirwo nĩ mbeca nini mũno. Ti andũ othe marendia matumbĩ, ti andũ othe marendia matunda bara. Kwĩna andũ marendia biacara citũ nyingĩ twanjagia na 5,000, na kwanjia biacara ya 5,000 rĩ mũndũ ũcio gũcoka kũmũcokia ciringi 500 ũramũcokia na thutha. Na no tũrenda kwanja gũkũria kĩrĩa ũcumi witũ wa bũrũri nĩguo andũ mahote gũteithĩka. Tũrasave mbeca iria twĩnacio ithuĩ na nĩ tũthiĩte na mbere na gũsave na tũrasave kũrĩa tũrona tũrateithĩkĩra. Ĩno ya thirikari no ĩkirwe mũbango mwega tuote gũsave na. Thengio mũno nĩ kwaranĩria na Kameme. Kaka, anza kwa jina lako, tuambie wewe Hustler Fund ulichukua fedha ngapi na safari yako imekuwa vipi ya Hustler Fund? Mimi naitwa John Salano na ni mkazi wa Kitengela, Kajiado. Mara ya kwanza nilipewa shilingi 700 na haikukuwa rahisi kwa maana hiyo pesa haingeweza kumudu na kusimamisha biashara yangu, kwa maana kuna mambo mengi ambayo ilipata wakati huo. Ilipata kama mambo iko chini sana, biashara inahitaji capital base ambayo tulipewa ilikuwa kidogo na kuna gharama nyingi. Tuambie kufikia sasa umeweza kuongezewa na ile karibia ile umeongezewa, umeona kama imekufaa kufikia sasa, utakuwa unatazama mbele? Ile pesa ambayo nimeongezewa haitakuwa rahisi tena kuendeleza biashara, kwa maana nikiongezewa mara 2 sasa itakuwa ni 1,400. Hiyo pesa ni kidogo, nahitaji pesa mingi mara dufu iongezwe. Kwa hivyo kwako unaweza kusema hizi fedha zimekufaa kufikia sasa ama hazijakufaa? Na ukiangalia rais alizungumzia kwamba yule ambaye ameweza kufanya savings atachukua fedha na kuna fedha kidogo ataweza kupewa 50% za bure. Sijui kama wewe unajua jinsi ya kwenda kwa hizo savings zako ili uone unanufaika na nini ama ku-withdraw hizo savings. Unajua hiyo process ya kufuata? Bado tunahitaji elimu kufuata. Tupate elimu ya ku-withdraw hizo savings. Hizi pesa hazijanifaa kwa maana kwanza nahitaji capital base ambayo inatosha ili nikaweze kufanya hii biashara. Asante sana kwa kuzungumza na runinga ya Kameme TV. Mweroreri wa Kameme TV ni waigwera maoni ma aruti biashara thoko ya Kitengela wegie Hustler Fund na kuma mwena wa Kitengela Kajiado County gukoroge shokia mwaro gwaku studio. Haya nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria Christine Musa nĩ gũkorwo kinyitanĩra na onjoria kana ahũri biacara kuma mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado makĩruta mawoni mao megemainie na ngombo cia Hustler Fund arĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mũbango ũyũ wa kĩrugũririo kũrĩa Kenya milioni 19 moete ngombo cia Hustler Fund iria irũgamĩire bilioni 39 turuma tugicokerera ciĩgie mambura ma kuhurana na murimo wa mukingo ni tukwambĩrĩirie na kaunti ya Meru riu tuguthie nginya kaunti-inĩ ya Naikuru kuria thĩ ĩgĩkũngũagĩra muthi wa arwaru a murimo wa mukingo makiria ma arwaru 12,000 kuma kaunti-inĩ ya Naikuru aria magomirwo ni murimo uyu ni marethanwo nao niguo mamukire urigitani wa kunyihia maruru ma murimo uyu. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio ni minister kana ni Ministry ya ugima wa mwiri
kaunti-inĩ no gũkũ a Kenya magĩthingatwo kwaga gũtirika andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa mũkingo. Mwandĩki witũ Catherine kana Wanjeri wa Kariuki akĩrĩ Shemba kaunti-inĩ no hi Wanjeri no korwo gĩtũtarĩria kana ũkĩnyitanĩire na ataramu arĩa makĩhũgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, hihi nĩkĩ kĩragĩcũngĩrĩria andũ aya gũkorwo magĩthiĩ kwamũkĩra ũrigitani wa kũhũrana na morũrũ ma mũrimũ wa mũkingo? Wanjeri. Thengio muno Gathoni wa Ng'ang'ana ũguo wagĩkorwo kiuga tukĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati. Ũmũthĩ nĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa mũkingo gwothe bũrũri-inĩ, na kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩnyitanĩire na minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru. Nĩ agĩkorwo agĩtwandandũrĩra ũguo wagĩkorwo kiuga hihi arwaru ya 12,000 arĩa matarakĩonekana hihi mĩtaratara ya thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ gũkorwo ĩkĩrĩkũ hihi ya gũkorwo magĩethana na arwaru nigetha makorwo makiamukira urigiti hihi wa kumahotithia gukorwo makirwa na maruru ma murimu uyu. Gathoni kuririkania muthenya wa ira ni kurakiri na igongona rirakiri kuo thiini wa mucii munene wa Nakuru kuria minister uria tukiri nake wa ugima mwega wa mwiri oro hamwe na mwandiki munene wa kaunti no ya Nakuru maragikorirwo magiakia meshuma 12 hihi makigeria kuririkana andu aya 12,000 aria magikoretwo makina maruru maya ma murimu na mataikorwo magithie thibitarĩ-inĩ o yothe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru hihi gũkorwo makiamũkĩra urigiti. Na ngorwo ngĩririkania kana ngĩramwĩroreri wa Kameme TV atĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrakĩrekereirio no mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩwe ndagĩtarĩ Samuel Maro nĩ agĩkorirwo akiuga nĩ arwaru 57,000 arĩa maragĩkorwo makimenyekete makĩrĩ na mũrimũ ũyũ wa mũkingo thĩinĩ wa kaunti ĩno, na nĩ ũkĩũĩ kaunti ĩno ya Nakuru nĩyo namba 3 bũrũri mũgima gũkorwo ĩkĩrĩ na arwaru arĩa aingĩ a marũrũ maya ma mũrimũ. Hihi tegũteka hinda reke tukorwo tukinyitanĩra na minister wa ugima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru agĩtwĩra mũthenya ũyũ gũkorwo kĩhana tondũ gũkĩrĩ na mambura maingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno andũ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthomithio maũndũ megemainie na mũrimũ ũyũ wa mũkingo. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kameme TV ũgũkĩanjia na rĩtwa rĩaku na ũgĩtwĩre labda hafla hii mnaisherehekea kivipi na wale mliosema 12,000 ambao mnasema hamjui walipo, mtafanya nini kuhakikisha kwamba wamekuja katika hospitali na wamepata matibabu? Asante sana. Jina langu ni Roslyn Mongai kutoka County Government ya Nakuru, Wizara ya Afya. Kulingana na mikakati ambayo tumeweka katika wizara yetu, ya kwanza ni kutumia hawa community health promoters ambao mnaona hapa. Hawa ni staff ambao wanatusaidia kufikia patients ambao wako manyumbani kwao, kwa sababu mahali ambapo wanafanya kazi ni mahali ambapo wanaishi. So hao wanaweza kufanya outreach, waende kutoka nyumba moja mpaka hiyo ingine, ama kutoka household moja mpaka hiyo ingine, wafahamisha number 1 county government ya Nakuru iko na mikakati gani vile ulivyosema. Number 2 tunawapatia msaada wa aina gani, na wanaweza pata huo msaada kutoka facility gani, ni dispensary ama ni health center ama ni zile hospitali kubwa. Lakini ya muhimu ni educate communities about maneno ya stigma. Ukiishi na mgonjwa usimfiche nyumbani. Huu ugonjwa uko na mikakati ya ku manage. Labda unaweza tuambia haswa katika kuna wale wazazi ambao wanawake wajawazito wanakuanga wamebeba watoto na labda wakizaliwa watoto wanakuwa positive na wengine wanakuwa negative, labda hiyo percentage imepungua ama imepanda katika kaunti ya Nakuru? Tunaweza kusema kwa sababu ya mikakati ambayo tumeweka ya educate communities na kutumia hawa community health promoters, hii namba inapungua. Tunaona number 1 idadi ya wanawake wajawazito wanao visit facilities zetu imeenda juu. Number 2 idadi ama percentage ya wanawake ambao wanaendelea na matibabu katika facilities zetu pia inaendelea. Kwa hivyo hii inawapatia wanawake nafasi ya kuungana na madaktari na uwezo wa kupata information na kupata matibabu.
Gathoni Wang'ang'a na mwiroreri wa Kameme TV ni wakeiguira kuma kuri minister wa ugima mwega wa mwiri thiini wa kaunti no ya Nakuru ni agikorwo akiandandura uria maundu makihana na mbere ya tukite thiini wa thibitari wa Bahati ni tukiuma thiini wa Bahati level 4 na twagikorwo tukirwo ni umwe wa ataramu a maundu maya megemaine na murimu wa mukingo thiini wa thibitari uyu mwaka muthiru kurakiri na ciana 3,000 iria ciragikoragwo cikiri na murimu no mwaka uyu ni makiandikithitie ciana 2,000 na magikorwo magikungura undu kuonania ati idadi kana namba ya ciana iria cigikoragwo ciragikorwo na murimu uyu wa mukingo ni ragithii na mbere na gukorwo igithie thi na njira ni uhoro tuguthii na mbere na gukorwo tukirumanira naguo tondu mathibitari ni maingi kana centers ni nyingi iria cirathie na mbere na gukorwo cigikungura maundu maya thiini wa kaunti ya Nakuru. Ke gucokeria mwaro Gathoni yakwa ni Wanjeri wa Karuki kuma kaunti ya Nakuru. Tugagicokia ngatho Wanjeri wa Kariuki uri kaunti-ini ya Nakuru na ukimenya uria ministry ya ugima wa mwiri ragithie na mbere na gugiteithiriria bara-ini ya kuhurana murimu wa mukingo na kuringana na riboti iria iriga kurekererio ni ministry ya ugima wa mwiri andu milioni 1.4 niyo magumirwo ni murimu uyu guku bururi-ini na milioni 1.3 niyo maragithie na mbere na kwamukira urigitani wa kuhurana na moruru ma murimu. Ni tuguthii na mbere na kunyitanira na andiki aitu kuma kaunti-ini itiganite tukimenyo nao hihi mabura maya maragitwarithio na mbere na njira ihana atia. Kwa ihinda riri twambe twikirie oro hanini ndugabashie mitambo yo ni tugucokereria. Orerorera Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Masle Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. The year is 2023. The day. Kiubia mweri thato Dithemba Korea Gashie Primary School. Kameme kayo kamo ige na Kameme TV. Tunyitanire na Thomas Moinami. Wene wengai utadisappointaga. Turakurehera Gospel Explosion 2023. Ekarubione Moigai wa Joroge, Ben Gethai, Lois Kim, Shirowa GP, Sami Irongo, Special appearance Waithakawa Jade, Samido, Joyce Omama, Nagyege. Presiding Archbishop ne Jerry Kibarabara, MCs de Karagua Buraya, Nassar James, Koigera the Free. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu, kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo bigara. Tonginya riri orwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha. Ni undu wakora mataugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri.
Tugagicokereria oro ringi tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni Matuura-ini tuguthie kaunti-inĩ ya Mombatha na arĩ muthi wa mambura ma kũhũrana mũrimũ wa mũkingo. Thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ nyitanĩire na nyititemi ngũrani harĩ kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhukia mũrimũ ũyũ kaimana. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa ũrĩ mambura-inĩ maya kaunti-inĩ ya Mombatha agĩtũtarĩria hihi marĩa marakĩarĩrĩrio na hihi makinya marĩa magĩtacũkĩtio ma kũhĩtana kana kũhukia mũrimũ ũyũ kaimana. Ndegwa wa Gathũngũ, mwarũ nĩ waku. Thengio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV iramurika mucemanio uria ucokaniriirio ni thirikari ya kaunti ya Mombatha na anyitite thiini wa ruhonge rwa ugima wa muingi o ndumwe na ikundi ngurani cia gutetera ugima wa muingi kuria magomanite kiharo-ini gia Tononoka muthenya wa umuthi niguo makorwo makiririkana na guteterithia bara ya kuhurana na utheremu wa murimu wa mukingo guku bururi-ini. Na kahinda-ini gaka ni ngwenda twaranirie na eri atatu aria mekinyitie thiini wa kigomano giki hihi makorwo magitutarira. Ngwenda ambirie na maritwa utwire muthenya wa umuthi ni wikinyitie aha. Kwa maritwa njitagwo Diana Muthoni Boy. Ndutaga wira na shirika letagwo Stretchers Youth Organization re mwena wa Changamwe in Mombasa County. Muthenya wa Monday working na the community turonyitanirite na the county government na group singe Ndurumeni ku celebrate muthenya uyu wa International Awards Day. Toria thimu yugite let the community lead. Nikio tuyaba depending na the fact that turaruta wira in the community tukenda gukora aba tukanyitana na kila mtu na kila mwananchi ku celebrate muthenya uyu wa mothe. Asante sana. Hata msikize mwingine hapa, utaanza na majina na pengine tuelezee hatua zipi mtachukua kuhakikisha ya kwamba maambukizi ya ugonjwa umeenda chini. Asante sana. Kwa majina naitwa Dickson Okongo. Tunajua leo ni siku moja muhimu sana na kuhakikisha kwamba maambukizi imeenda chini, ni kuhakikisha kwamba tumefanya uhamasisho wa kisawasawa kwa vijana ili wajaribu kujikinga anytime wanajihusisha katika ngono. Tunajua kwamba njia moja ya kuzuia maambukizi ni kwa mtu kutumia kinga. Then ya pili tunahakikisha kwamba vijana, the only way wewe kujua hali yako ni kwenda kutestiwa, because you are tested positive until tested negative. So tunahakikisha kwamba vijana wengi wakati huu wa season ya holiday wameenda wakachukua hatua kuwa tested na kujua hali yao. Maana unajua sikukuu inakuja ndefu na vijana wengi wanaweza kujihusisha katika hali ambayo inaweza kuhatarisha maisha yao. Yetu ni kufanya uhamasisho ni kwamba watumie kinga kila time wanajihusisha katika ngono. Asante. Asante sana. Acha tumsikize mwingine, nitaomba uanze na majina na pengine kutoka na cheo chako ambapo umekalia. Pengine siku ya leo inaashiria nini kwa wananchi na haswa vijana? Na jina langu naitwa Omari Mwanjama. Mimi ndo msimamizi wa National Endemic Disease Control Council katika hii kanda yetu ya Pwani. Siku ya leo ni siku ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, na ni siku ambayo tunatafakari yale mafanikio tumepata kupambana na janga hili na pia kuangalia ni changamoto gani tulizo nazo ili tuweze kuzipangia kuendelea mbele. Na pia tunajaribu kuadhimisha kukumbuka kwa wale wenzetu ambao waliaga kwa ajili ya ukimwi. Ni vipi pia tunaweza kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo imepangwa na serikali inaendelea vile inavyotakikana. Ndio maana tuko hapa katika Mombasa County na pia sherehe hizi zinaendelea katika kaunti tofauti mkoani Pwani. Asante sana. Tumsikize mama juu ya wakati na uwe mfupi wa maneno. Siku ya leo tusaswa ni vijana wanaangaziwa. Miaka ya hapo awali tulikuwa tunasema abstain. Siku ya leo vijana ambao wako katika umri wa miaka 18 kuendelea, hii ni jambo ambalo hawawezi dhibiti. Pengine wewe kama mama na mshikadau, pengine maneno yako ya wasia ni ipi? Kwa majina naitwa Zaituni Ahmed. Kusema kweli tumetoka mbali, na ninasema kusema kweli sasa hivi kwa wakati huu sasa tuko na njia nyingi ya kudhibiti virusi, uambukizaji wa virusi. Tuko na pre-exposure prophylaxis. Hiyo ni kitu ambacho inawasaidia sana vijana. Tuko na issue ya condoms
Mtu yule ambaye anajiona tu anajihisi yuko katika hatari ya kuambukizwa na virusi, basi atumie condoms. Kwa hivyo Wizara ya Afya tuko na karibu centers zote tuko na hivi vitu condoms, na ukitaka PrEP utapata. Yote itasaidia katika kudhibiti virusi vya ukimwi uambukizaji. Asante sana mama. Haya, asante. Na mwiroreri wa Kameme TV action ya nyitite mithiini wa ruhonge rwa nyitirira uhoro wa kuhurana na utheremu wa murimu wa mukingo magithi na mbere na guteterithia ati methiini wa giikaro giki niguo makoma makiririkanania o ndumwe na guteterithia uria mundu angithema gukorwo akinyitwo ni murimu uyu na uria hihi angikorwo agithie na mbere na muturire wake ungikorwo no atamburikane ari na murimu uyu, kuona ati gukorwo na murimu uyu ti kuga ati niguo mwisho wa uturo. Kuma kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu Njokie Mwaro kuri we wiko studio. Ngatho nyingĩ mũno makĩria Ndegwa wa Gathungu rĩ kaunti-inĩ ya Mombasa no rũgagĩthiĩ na mbere na gũtwenjera maingĩ megiĩ mambura marĩa maragĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno. Na kwa ihinda rĩrĩ tũrũge kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa ciana 55 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makoretwo magĩthomithio maũndũ megiĩ mĩtugo na mĩikarĩre mĩega thutha wa kũgimario nĩ thukuru wa mũthingi wa Tendri ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Mwena-inĩ wao aciari nĩ morĩtio gũthomithia ciana ciao mĩtugo mĩega na mũno makĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na mogwati ma ndawa cia kũrebia. Mwandĩki witũ Dennis Fundi nĩwe tũkũnyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ agĩtũtarĩria hihi nĩ mathomo marĩkũ anake aya makoretwo magĩthomithio rungu rwa mweri ũmwe. Dennis. Ngatho cia mwanya muno kuma studio Kavindari gaka nĩ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Tendri thĩinĩ wa Majimbo kũrĩa arutwo kana imwana 55 cirikĩtie gũthomithio maũndũ matiganĩte megiĩ mũtũrĩre na mbuge nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthondekwo nĩ thukuru ũyũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marabota gũkũria ciana iria irarũmĩrĩra mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Na koguo no kũmbĩtĩkĩra Kavindari gaka ngũrengeranĩria na principal kana principal wa thukuru ũyũ nĩ kwenda kũmenya makoretwo mĩava kavinda kegana atĩ na rĩngĩ ni maundu mariko mukoretwo mugitara arutu ya imwana ino. Thank you. Hali twanjitago mwalimu Kariuki wa Njogu na reke njuge umuthe twina gikeno kinene tondu nirio turakungwira graduation ya anake aria tukoretwo namo na reke njuge tukoretwo tuna program ici for the last 17 years na riria anake moka guku all the young boys tukoragwo namo guku for 2 weeks na thĩinĩ wa 2 weeks nĩrĩo tũkoragwo na program ĩyo ya kũgimara kwa anake getha matuĩke arume magwĩtĩkĩrĩka na kenjuge program ĩno tũkoretwo nayo mĩaka 17 rĩu na kenjuge ũtungata ũyũ tũwĩrutaga hamwe na Tenri Group of Hospital hamwe na Tenri School tondu Tenri Hospital nĩmo marutaga wĩra operation na nursing na ithuĩ twĩ Tenri School tukaorganize maundu ma counseling ona maundu ma feeding na reke njuge rĩrĩa ciana ciĩ gũkũ tukoragwo na thimu ngũrani cia kũmaharĩrĩria getha matuĩke young men. Tukoragwo na thimu cia counseling ta cia maundu ma HIV nĩ tũramenya HIV no challenge tukoretwo nayo na pia nĩ tukoragwo na thimu ya drugs and substance abuse na nĩ tũĩ mũno ciana ciathiĩ high school nginya ona colleges kwĩna challenge cia drug and substance abuse na rĩrĩa twĩ gũkũ tũkoragwo na counselor ngũrani matongoretio nĩ counselor ta ũyũ gwĩtwo Bishop Gachungi o hamwe na Professor Njaibi Mwangi na thĩinĩ wa wiki icio igĩrĩ nĩ tũhotaga kũhutia thimu ngũrani getha wiki igĩrĩ igĩthira tũkahota kuharĩrĩria mwanake ambaye ekuhota kuhurana na challenges cia maisha-inĩ maya tukite. Wega mũno ngũrengeranĩria na Bishop ũrĩnĩ wa kanitha wa ICK Ndavĩtĩtie mũno kanitha wa Calvary Worship Center. Thank you. Na nĩwega kũna ngĩmenya nĩ tuonete imwana nyingĩ nĩcio ciũrĩrĩte mandawa rĩu ndũronekana athuri kana andũ arũme nĩ mariganĩrĩtwo nĩ temiri yao kũrũnga imwana ciao. Rĩngĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩruta ta kwĩmbe mbithi no gĩkĩrĩkanagwo na mũthenya ũmwe nĩgakora nĩ andũ angĩ manamĩra nĩcio makabata kũmĩrũgamĩrĩra na kwagĩrĩrĩkĩte. Thank you mũno nĩ nacokia ngatho na nĩngwenda kũthiĩ direct no kĩũria kĩu wambũria
tondu arume aria maikuo ni tugwite kigeranio na tukoro tukimenya turathondeka arume aria makoca micie arume aria magukora makithie na mbere na jamii kana na ruruka na ningwenda kwariria arume aria magikora makindikiriria kana makindoria twi guku nigetha tuthondeke mwana nigetha agatuika baba mwega agatuika ithe mwega agatuika muthuri mwega indiria akambiriria muturire wa kura mundu aina mucie na mwito wetu kana mwito wakwa ta councillor ni kwariria arume aya tondu mwana athomaga muno na kuona na muno akiona uria muciari arambehave kana aratwarithia maundu make pau nivo mwana athomagira muno na riu ciana ni ithomaga nai riria ciona mundu murume kana uria uretwa ithe no twikire muriu agwire mutarori nikio cio no urirwe ni njovi no ocire mwiritu ene na ne manyitanire ciande na kuria mburoti mwana uyu akathoma mbisa njuku muno indira mwana uyu ona ithe ndararara mucie na ngina no ranege na kauria niko ethwa kimani umundi kana ethwa njue niko aiku akamenya muciari ucio no thiire nja na umenye ciana turathomithia turarera ciana urindi mbugi ni maramenya wona watura mucie uthiire umarari na nikio na akwira we mundu murume unthikiririe tafadhali itikira kugia na mitugo miega nigetha ciana ciaku igukobie na ciagukobia ni gukura ciana irakura na njira ikuthondeka bururi na irete umithio thiini wa bururi tukireka rungu rwa ndagika imwe tondu mathani mathiete ni tuonete arume ni mareruraga muno na gukwa iguru ndizi no maundu matiganite ma muturire ringi undu ucio nuvotete kuvuti na ringi ungira ta ciana iguru igikwiruta mwendira mang'etherwo ni maundu megi maumo ma muturire uvoro wa mane ati muturire ni murito na no nginya twitikire undu wa muthemba ucio arume gitumi gigukinyaga ni makwiruta mo kitete gorauria ni makwiruta mo merutaga mo nundu wa mavinda mengi gukora maregwatania na maundu matangivotekeka taru ni nwangwira uvoro wama indiria mundu murume aumanja naona takwara amenyeka na ciana ciake niramenyeka nwende kwiruta mo wakwe na rira maundu marituva andu engi mageciria kwiruta mo neo answer ni na ndumiriri kwiruta mo thiini wa muturire waku teo answer kangwire maundu tiko makuthie mavuthite mathiicaga marituvite na nwa mbuge nginya ngira cia anake aria marua na aria makoretwo maruite tafatari tigai kwiruta mo tondu moyo no avata muno mbere ya Ngai mathani mathiete ningienda kwaranira na professor Van tondu ko ni aracokia mwaru kuria studio mathani mathie muno professor ningienda kuigwa mugambo waku no ati mathani mathira kuguo na njira nguvi ko maragire gutarithia kana gutara ciana ino makora magikora me athuri kana andu arume marabota kumenya maundu ma muturire na ri mabati kora makigeria ivonia cia mathina maria magakora makitungana kuria matuika makugimara kuma guku Tendri Hospital ningora ngecokia mwaru kuyo na gukorwo na kandu ngigwa na second thate ni wega muno ningwenda kuthirikania arume aria ciana ici ni ciarua na ni mokite moko-ini ma arume aria menja ndamuthaitha arume itikirai turere arume aria angi na tutigetue andu makute bururi na tumenye ni ithuĩ tukuĩte mbegu ya bururi ni ithuĩ tukuĩre atumia aria othe methino mbegu na please tutigatuĩke andu akũra tondu arume ni mano ni meriganĩirwo na magatuĩka andu makũra biũ maranyua njohi magakomaga mitaro-ini maranyua njohi magatuĩkaga andu makũra ũguo bure andu aitu rekei tumenyerere arume nigetha ciana ici ciarua twina andu 55 aria riu twa graduate mathi makambiriria uturo wa mundu murume ni wokuite mbegu ya bururi mundu murume ni wokuite mbegu ya family rekei tutikarekererie andu more o uguo bure thank you itemiria kana nyomba mucie mundu murume ni kigituge kia mucie na njira nguvi kuma guku county ya Embu na cokia Moroko studio ni Peter Dennis Fundi ngatho nyingĩ mũno makĩria Dennis Fundi ũrĩ kaunti-inĩ ya Embu aciari nĩ magĩikĩirio rĩtana rĩa kũhe motaro na kĩrĩra kũrĩ ciana ciao. Tũkiuma Embu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tongoria mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meyumĩrĩtie kwarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kwendio gwa gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea. Gĩthĩi gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa kambuni 11 iria thirikari iratanya kwendia. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie. Wainaina, okorwo nĩ ũrakĩnjigua mwaro ũyũ nĩ waku.
Aya thengio muno na kwa ihinda riri tukiri githii-ini giki ni kia Mwea kuria mucere ugikorwo ugigithirwo na giki ni kimwe gia githii kana kambuni 11 iria cigikiritwo ngathiti-ini ya thirikari gugikorwo igituo cia andu kiumbe kana thirikari gugikorwo igikendia cia ciayo. No muthenya wa umuthi atongoria kuma gicigo-ini kia Mwea magitongoretio ni mubunge wa Mwea niwe Mĩrĩ Maingĩ o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ makoretwo gũkũ mwena wa Mwea ni makĩiguithania ati matigwĩtĩkĩra githii giki gikorwo gikendio kuri mundu ũngĩ no tondu makĩrĩ hareke magĩtwĩre maundu maria maĩko makĩiguithanĩria mũcemanio-inĩ ũyũ. Karibu sana Mheshimiwa Mĩrĩ Maingĩ nĩ ũrokĩrania na ceceni ya Kameme TV. Thengio mũno na rĩngĩ no ũgĩtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ mũgĩkorwo mũgĩkĩiguithanĩria harĩ maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩkerio makĩgie githii gĩkĩ? Umuthi ni twiguithaniria tubuana tarimi ati kithii giki okorwo thirikari ni renda kwendia 55 shareholding yayo no mendeirie arimi ma Mwea na arimi ma Mwea mena 45% through Mwea rice growers. Koguo Mheshimiwa mũtigũkorwo mũgĩtĩkĩra githii gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩneo mũndũ ũngĩ wa nanja ona cia cia thirikari? Hakuna siku gũtĩvĩndĩ gũkũ gũgoka mũndũ atewa Mwea. Turuga mucere nĩ ithuĩ tũĩ ũboro wa mucere. Tũrĩ andũ a Mwea and Mwea is our business and we are not going to allow any outsider to come and interfere with our cultural heritage. And mark you, we can make this rice mill profitable ona tugutaragio ni cio 55 cia thirikari takorwo ni ithu tukoragwo na shareholding ya 100%. Kithii giki kingiri kira make profits nimo maratugutaria turoria makoumari tuoe kithii gitu niketha twandike ciana citu na tukorwo tukithondeka mbeca na kithii giki. Thengio muno Mheshimiwa Nderi tugikoretwo bara-ini ino ya mucere ringi maundu maya uria maragĩkorwo magĩthi inyuĩ ta andũ arĩa mambĩrĩirie kũrũĩra maundu maya ma mucere ringi murona maundu maya magĩtwarithio na njĩra ihana atia? Namba ya mbere thirikari ni kurũgĩra ĩrarũgĩra. Ĩno ni kambuni ya andũ erĩ. It's a limited company. Na limited company ona yaku ya ciana igĩrĩ ona cũguo ndangĩendia. Rĩu thirikari ĩrendia ĩrĩ ũ tondũ ni limited company. Ona korwo thirikari nĩ wenyitĩrĩire shares icio 55% ndĩngĩendia ĩtarĩtie na MRGM arĩa marũgamĩrĩire 7,500 farmers a mucere. Koguo it's a dream. Na hatirĩ kĩndũ gĩtagwo resolution directors aya erĩ marutĩte aca. Ningĩ onakorwo nĩ kĩrendio gũkwenderio mũndũ wa nja. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a mucere na leaders a mucere we are enough na nĩ tũkũgũra shares icio cia thirikari. Kĩrĩa twetereire nĩ matwĩre share ĩmwe nĩ mbeca cigana tũrĩhe rũciũ na mehere mathi na ngari ici ciao tũthondeke gũkũ gwitũ o ũguo tu. No mũgiro na nguga mũgiro mũndũ ũrĩa ũka kũgũra either umĩte nginya Dubai kana Saudi Arabia kana ni terrorist atiriri muthenya ucio ungi akahata muhu o uguo tu. Haya thengio muno Mheshimiwa Ndamberi. Rĩngĩ na njĩra nguhĩ Mheshimiwa Ndamberi, rĩngĩ nĩ tũrona kambuni nĩ nyingĩ iria thirikari ĩkĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩendia rĩngĩ iria igĩkoretwo igĩthiĩ hathara kana igĩtwara thirikari hathara. Nĩkĩ kĩratũma moe githii gĩkĩ kĩa Mwea? Rĩngĩ nĩ mũrĩmi wa mucere wa Mwea ũragĩrwo gĩtĩo? No tuge nĩ mũrĩmi wa mucere wa Mwea nĩ aragĩrwo gĩtĩo tondu ndena consulto kuringana na watho na mathome wega memorandum ciao na articles ciao gutwikite ati either of the party angienda kwendia aga consult the other one. Gutire consultation ni ikoretwo na thirikari makienda kuhe murimi wa Mwea nafasi ya kuga uria we mwene arenda. Koguo akorwo thirikari ni fed up na nima for the last 10 15 20 years githii giki gitirateithia murimi wa Mwea. Nikio turuga thirikari tweherere nigetha gituike profitable gwe ciana citu nicio ingiraruta wira. Acio nĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga marakĩarĩrĩria ciĩgiĩ wendia wa githii kĩa mucere kaunti-inĩ iyo. Na riboti iyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga niyo ya tutirihira tabarĩra itũ ya Ndurumeni Matuura-ini. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku no tũrakĩenda tũkorwo tũgĩcokanĩria nawe oro rĩngĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mohoro gĩtaũ. Nĩ wona twagĩikĩria oro hanini koguo ndũgagĩtege ture mũtambo ũcio. Kameme TV.